Wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo Lydia Wambui Warũĩ arutagĩra wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ agĩkinyanĩria na gũtabarĩra mĩbango ĩgiĩ kũrũa na mũrimũ wa kansa. Ndagĩtarĩ Warũĩ ta twĩre nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũingĩrĩra ũtungata ũyũ wa kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa kansa? Reke tuge nda qualify as a nurse nĩ ndarutire ndĩ general nurse na rĩrĩa ndarutaga surgical general ward Kũu nĩkuo ndacemanirie na arwaru aingĩ mũno a mũrimũ wa cancer, na ngĩona suffering ĩrĩa mathiagĩra through. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩguo ndeyũririe, ĩ ithuĩ tũngĩthoma ũhoro wa ũrigitani ũyũ nĩgetha tũteithagie arwaru ona tũrĩ o gũkũ. Nĩ ndonire nĩ tũraria mũno ũhoro wa ũrigitani, na ngĩikara ngĩyũria, ĩ tũngĩanjia ũhoro wa kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩgirĩrĩria cancer ĩno atĩa? Onokorwo nĩ gũtuĩkaga gĩtũmi hasa gĩa thĩna wa cancer gĩtiũĩo, no nĩ tũĩ risk factors kana maũndũ marĩa maracangĩrĩra cancer ici nyingĩ twĩ nacio. Ĩ tũngĩ create awareness nĩgetha tuone kana andũ no macenjie. Agĩtungatĩra arwaru a kansa, Wambui nĩ amenyaga wega to ũrigitani tu ũrabatarania, na kũringana nake, ũyũ ti wĩra ũngĩrutwo nĩ mũndũ ũterutĩire. Ndeto cia cancer nĩ ciendaga a lot of compassion, a lot of love ũgĩthiĩra through rũgendo rũrũ and a lot of empathy. Atĩ nĩ ũrageria kwĩĩkĩra iratũ-inĩ cia mũrwaru ũyũ. Nĩ wĩra wa kwĩrutĩra. You go an extra mile. Tondũ rĩmwe wĩra nĩ waruta kuma thaa igĩrĩ nginya thaa ikũmi na ĩmwe, nĩ waumĩra. Ona thaa inya cia ũtukũ, arwaru aya rĩmwe nĩ matuĩkaga very desperate na nĩ megũkũhũrĩra thimũ na ndũkũma ignore. Kũrũmbũiya arwaru a kansa nĩ karũgendo onake athiĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ona aiganĩre iratũ-inĩ cia andũ arĩa marĩ na mũrwaru wa kansa ona makĩria. Nĩ ngoretwo na mwanake wa my sister, my nephew, wagĩire thĩna ũcio wa cancer, na nĩ agĩire thĩna ũcio e mũnini. Na nĩ tũraikarire tũgĩthiĩ rũgendo rũrarĩ rũritũ mũno mĩaka 12. Koguo nani nĩ njũĩ ũrĩa ndahutirio ndĩ mũndũ, tũririkane ndĩ mũndũ kwanza ngĩcoka gũtuĩka ndagĩtarĩ. Koguo nĩ njũĩ ũritũ ũrĩa andũ aya maragerera, ũrĩa mũrwaru aragerera, ũrĩa bamĩrĩ ĩragerera. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, andũ aya reke tũmanyite, tũmomĩrĩrie, tũthiĩ rũgendo na nginya aya meta bamĩrĩ onao tũgerie kũmanyitĩrĩra tondũ hatikoragwo harĩ hahũthũ. Nĩkĩ kĩratũma mwende mũno kwarĩria andũ ethĩ ũhoro wĩgiĩ kũgarũrĩra mĩtugo yao ĩta njĩra ya kũrigĩrĩria cancer ya cervix? Tondũ o ũrĩa mambĩrĩria gũtuĩka sexually active mapema, noguo megũkorwo na partners aingĩ na noguo HPV ĩyo ĩkũingĩra. So tũngĩhĩta youth ĩno itũ, tũmere cenjiai mĩtugo ĩrĩa mwĩnayo, no gũkinye handũ tũgakorwo na andũ matarĩ na thĩna ũyũ wa cancer ya cervical. Tondũ arĩa anini mĩaka 10 nginya 14 nĩ tũramatheca njanjo ya kũrigĩrĩria virus ĩno. Kambĩini ya kũria andũ meyumĩrie gũthũrimwo kansa itiganĩte, Wambui arauga ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtigithĩrio tondũ ũguo noguo andũ aingĩ mangĩhonokio kumana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. County nĩ maratambũrire wĩra wakwa, maranjĩra rĩu no twende ũke county headquarters cia department ya health nĩgetha rĩu ũrute wĩra in a larger scale ya community, tũbange ũrĩa ũrĩthiaga community-inĩ, ũrĩa nginya ithuĩ arĩa mararuta wĩra, ũrĩa ũkũmathomithia, akorwo nĩ ndeto icio cia screening. Ta rĩu mweri 4 December, I mean February, nĩ tũgakorwo na World Cancer Day na tũkamĩkĩra kũrĩa thibitarĩ wa Karatina. Rĩrĩa twanĩrĩra na ndona andũ nĩ maumĩra gũka gũthimwo, nĩ njiguaga nĩ ndaruta wĩra. Rĩrĩa ndaikia ndeto ciĩgiĩ andũ, ndeto cia cancer, moimĩre magoka gũthimwo, nĩ njiguaga nĩ ndaruta wĩra. Ũkĩruta wĩra waku wa kũrũmbũiya na gũtungata arwaru a kansa na gũtambia gĩthomo gĩkĩ kĩgiĩ mũrimũ wa kansa, ũngĩenda ndagĩtarĩ Warũĩ akaririkanwo atĩa? Niĩ no nyende gũkaririkanwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndarĩ champion wa gũ champion maũndũ megiĩ ndeto cia cancer. Ndikuga atĩ nĩ ngũnina ndeto icio cia cancer, no nĩ njũĩ atĩ wĩra ũyũ ndaũruta wega, nĩ kũrĩ andũ tũkũhonokia ndeto-inĩ icio, tondũ nĩ kũrĩ mekumĩra tene, nĩ kũrĩ andũ tũkũ vaccinate tũmarigĩrĩrie ndeto iria cia cancer iria tũngĩhota kũrigĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ tũgũthomithia moke ma screen wo tene, mathondekwo na mahone, nĩ njũĩ atĩ nĩ makandirikana. Ĩĩ koguo ingĩenda kũririkanwo ta mũndũ wa create impact harĩ ndeto cia cancer. Tweherie notion ĩyo andũ menayo atĩ cancer nĩ gĩkuũ. Tũtige o kũigua rĩtwa cancer tũkona gĩkuũ, tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũratũma nginya andũ metigĩre nginya kumĩra gũthimwo, tondũ atĩ ndonwo ndĩna cancer atĩ nĩ ngũkua. Tũ take cancer no mĩrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ, na tuge atĩ tũthikĩrĩrie motaro marĩa andũ mathikĩrĩrie motaro marĩa tũramahe, nĩgetha tuone kana nĩ tũkũnyihanyihia the risk factors. Na kũngĩkinya atĩ mũndũ nĩ agĩa thĩna ũyũ wa cancer, andũ metĩkĩre kuma gũthimwo tene, tondũ cancer yoneka tene nĩ ĩthondekekaga na ĩkahona. Nĩ tũrĩ na survivors aingĩ twĩ nao, tũtige kuona o gĩkuũ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Lydia Wambui wa Rũĩ, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.